Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩ ngwenda gũkwamũkĩra na ngũgeithie na tuthiĩte na mbere na kũrora rũhonge rwa child psychology. Na child psychologist ũrĩa ngoretwo nake haretwo mũndũ gwĩtwo Dr. Joseph Njoroge Maina. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda Joseph tũrore ũhoro wa bullying. Yes. Bullying nĩ kuga atĩ tondũ nĩ tuonete ciana nyingĩ ikirega gũcoka macukuru, ona tukona ciana nyingĩ ikĩhũrwo ikauma na irondo na ingĩ ikoragĩrwo cukuru nĩ tondũ tu wa bullying. Bullying rĩ tukaga atĩrĩrĩ wa boy. Bullying nyamba kũrora bullying gohe na mũndũ igũrũ rĩaku ũrĩa ũratũma ũrakuhinyĩrĩria. Tondũ bullying tukaga atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ arahinyĩrĩrio kana nĩ arendo eke maũndũ atangĩhota akorwo rĩngĩ nĩ kũhũrwo. Bullying tukĩmĩrora no tuge nĩ kũhũrwo kana rĩngĩ mwana ũcio no ndarahũrwo nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ mwarimũ. Bullying nyendaga kũmĩrora kaingĩ mũno na ciana ici cia from class ciana cia kinya class 6 ciana ciramenya maũndũ. Wakora nginya ciana ici high school wakora mwana ũcio rĩ he maũndũ abindagwo no nginya eke nĩ arutwo arĩa angĩ arega gwĩka maũndũ macio rĩ he punishment iria aratuĩka wa kũgerera. Na kaingĩ ũngĩrora ciana ici cia cukuru rĩ he ndĩ gwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo ciana iria ciingira form 1 citagwo by then citagwo mono rĩu gakorwo nĩ ciatuĩka monorized no ciratuĩka ciĩko maũndũ macio nĩkĩ nĩgetha ũingĩre kiwango-inĩ kĩu rĩu gũkora he mwana ũhinyagĩrĩrio nĩgetha aituĩke nĩ ingĩra kaũndũ-inĩ fulani nĩgetha atuĩke nĩ ingĩra handũ harĩa agĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Rĩu ciana icio nĩ cihinyagĩrĩrio mũno na ciana nĩ cihinyagĩrĩrio nginya gakora mwana ũcio nĩarega nginya cukuru tondũ bullying rĩ ona he ciana ici nginya nini ũkora mwana aya me class 1 to class 3 rĩngĩ nĩ ũndũ wa he maũndũ twaragia hĩndĩ ĩngĩ ma culture shock ũgakora mwana ũcio rĩngĩ kũrĩa umĩte rĩ nĩ arekwo bullying nginya ndanakona mwana rĩmwe ũgakora mwana ũcio ekirwo bullying nginya nĩ kairĩtu kenjwo njuĩrĩ ona ũrĩa kenjetwo gakohetwo njuĩrĩ gakorwo nĩ gatinĩtio njuĩrĩ cigano no rĩu kwĩ mwana ũcio rĩ nĩ amũkosi nginya trauma ũgatuĩka bullied ũgakora mwana ũcio rĩ ndarenda nginya maũndũ ma cukuru no ũngĩenda kũmenya mwana nĩ aratuĩka bullied ũngĩrora kĩ tarora mwana ũcio nĩ kaũndũ karĩkũ atendaga gwĩka no nginya ũngĩmũgwetera maũndũ macio nĩ arekaga mũno ũngĩmwĩtĩra arataci yake nĩ arekaga ũhoro wao kana ũgakora he andũ makoragwo nao rĩngĩ na rĩu ndendaga gũcera nao kariguo na mwagĩtũrĩte na aya rĩ nĩkĩ gĩatũmire maũndũ macio nĩ mũndũ ndendaga kũrora mũno ũgakora nginya kũrĩa cukuru-inĩ rĩ tathiaga ũkamenya mwana waku rĩ andũ arĩa aceraga nao rĩ nĩ ũkoraga mwana rĩngĩ ciana iria aracera nacio rĩ nene kũmũkĩra na tũracirũmagĩrĩra we okorwo nĩ ciana iria ciĩkũrĩa high school ũgakora nĩwe wĩra ũrĩa gũhura iratũ no nĩ tondũ nĩ arahinyĩrĩrio kana nĩ arekwo maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhinyĩrĩrio. Koguo bullying nĩ hinyagĩrĩria ciana mũno nginya meciria na mwana ũcio ũgakorwo ndangĩka maũndũ ndangĩthoma ũrĩa kwagĩrĩire mathomo nĩ mekũrema kwĩ mũno nginya gũkĩrega thukuru kwĩ ciana cigũkĩũmia nĩ gũthiĩ na mbere nginya akĩrĩkia hau no nake ahĩtũkĩra kaũndũ kau rĩ umenye nake mwana ũcio nĩ agatuĩka nĩ akagĩa na kaũndũ kau thĩinĩ wake tondũ kaũndũ kau nĩ kaingĩrĩre thĩinĩ wake na rĩngĩ nĩ akambia gwĩka tũmaũndũ tũu nake. Koguo andũ aingĩ wona rĩngĩ mena tũmĩtugo twa kũhinyĩrĩria iria angĩ rĩ tarora kana nake anahinyĩrĩrio nĩ ageragia kuona na nĩ ngwĩka nĩgetha ndĩrĩhĩrie to rĩngĩ erirwo rĩu woka wakinya form 1 no nginya ũhinyĩrĩrio rĩu nake akinya kĩrathi kĩu kĩngĩ nake no nginya hinyĩrĩrio nĩgetha aigue tarĩ hathiri ũrĩa. Koguo teithia mwana waku nĩgetha nginya ndaganakinye handũ nĩ nginya nĩ kora mũciari akigĩkire mũno nginya mwana atuĩkire expelled cukuru nĩ aingatirwo cukuru to nake nĩ ahinyĩrĩirio mũno na hatirĩ mũndũ amũteithĩrĩirie nake gakinya handũ rĩu ndangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo wega nginya akĩingatwo. Koguo bullying nĩ wega ciana citeithĩrĩrio nĩ maũndũ ciana ciragerera maingĩ mũno cukuru ũkoraga ciana cioka rĩngĩ mwana nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ ciana iria ingĩ nginya ũgakora nĩ ambĩrĩrie ũnyui wa ndawa no anjĩrĩrie ũnyui wa ndawa nĩkĩ tondũ gũtirĩ na handũ arahota kuvent kana kwĩitũrũra agathiĩ na mbere na gũkĩgiĩka meciria make makagiĩka na agakorwo rĩu mwana ũcio ndaragĩthiĩ ũrĩa gũbatarainie ũgakora rĩu maũndũ make marathiĩ makĩhĩngĩcanĩte na rĩu no amenya destiny bata mũno ya mwana tondũ maũndũ maya mahinyagĩrĩria ciana nĩ wega tũrore nĩgetha aciari tũkorwo na rũciaro rwa rũciũ nĩgetha ciana icio cigakinyanĩra destiny ciao. Yes. Na nĩ njiguaga nginya rĩmwe tũkĩrwo atĩ maũndũ marĩa mũndũ agereire mwana na ataramu ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ no ma affect nginya ũrĩa kahika ũrĩa kaiyũkia kĩhiko na ũrĩa kaiyũkia nginya mũtũrĩre wa mathomo make. Ũgima mwega wa meciria wa ciana ciaku hana atĩ mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria mũthuri
muthuri kana mutumia tondu we have a collective responsibility ya kurora ciana citu. Ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga maita maingi itegutigithiria na itekuyugithia tene kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Njitagwo Wambui wa Muturi tuma na child psychologist Joseph Njoroge Maina. Ugie na mahinda mega. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega.